Simama, simama kama ni msanii. Msanii simama, msanii. Mwanamuziki, mwanamuziki. Matirajigwa. Mwanamuziki, tigai kuma ninauga mume, nauga muruga amesimameni. Mheshimiwa Dennis, Mheshimiwa Dennis, usifikirie kwamba unaongelesha wageni. Hapana, watu wako ndio hao. Can you see them? These are the people that have been affected. Na asante sana kwa kutupigania. Asante sana kwa kutusikiza. Tuko nyuma yako. We will help you fight until you win. Asante sana. Asante mheshimiwa. Tukae chini, tuketi chini. Asante. Asante, asante, asante. Tunaruhusu timu yake waondoke. Ako ndogo ya mbere ikarari. Ndũrathiĩ mbere na nĩwokĩra. Now, kabla nimlete Karango. Wex, tiga. Awe. Warono tiga. Tiga. Sara, ngoja. Naomba uhamishe Sara kutoka kwa kiti yake. Sara mtalii ni pati ya kamati. Hapo umekaa ni kwa wageni. Peleka pale kwa Karango ni part of. Wageni wengine wote wanatambulishwa na Karango. Sawa sawa na Ben pale. But Reverend Samuel Kariuki kutoka USA wakiwa na Reverend Elizabeth Kariuki na mke wake na kampuni yao ya Focus Dream Center wametupatia 50 bales of water for memorial service. Okay, wapigiwe makofi. Mutiraura rohe drive. Delight Funeral wametupatia half package ya ile gari kutembea ikifungua mabawa ya 250,000, that package. Makofi. Sir William Print World ametupatia roll of banner. Makofi. Najua CEO Kambu yuko hapa, Karango atahakikisha mzigo wako na nijue ni mnono ameupokea. Royal Family ndio hawa. Betty alikuwa part wa hicho chama na Januari tulikuwa tunaenda wapi? Dubai. Tunashindwa, tutaenda bila yeye. Na ni yeye alikuwa na organize. Sasa sijui itakuwaje. Sijui nani ataingia kwenye hizo viatu, lakini Royal Family poleni na asanteni kwa kusupport Betty. Rachel Jerry from UK, where are you? Rachel? Are you UK? Okongore, thank you. Honorable Hunja wa Hunja, aspirant Kipipiri constituency. Asante kwa support yako, Mungu akubariki. Now, Oka wa Daisy na Karango wako. Mutulikirie mshamani wewe. Asante. Thank you very much. Ni ndikwenda kuiga Karango. Baby Top augire kaundu kau kangi ka mugathe Uhuru wa Kenyatta ni nikugatangatha. After Uhuru Muigai wa Kenyatta gutuhe 1 million ya mibango ya mathiko, ni acokire kugerera Kenyatta Foundation etia maritwa ma ciana cia Betty Bayo nigetha githomo gĩa ciana nao mahote gũsponsor gĩthomo gĩa ciana Kenyatta Foundation. Tupigie Uhuru Muigai Kenyatta makofi na mibango ĩyo Shiro nĩ ara follow up tũrĩ hamwe nake na Baby Top. Asante sana. Karango, wape makofi ya Karango, karibu sana ili Jehovah, for this sacrifice we say thank you. Bless our former president. Be gracious and merciful to him. Establish him, for you are faithful. And every giver, Father, bless them. You are a Rwanda. You are Rwanda. Reward them and be gracious to them. Even as we give now, reward us all. This is our humble prayer. In Jesus' name. Amen. Makofi ya Karango. Thank you so much. God is good and all the time. Asante sana. Nitako Karango ndaya. Na nikugeria muno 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 tondu mathaa nĩmatũtengeretie mũno nĩgetha ndĩkie oro na ihenya. Thank you mũno evangelist. Ngai akũrathime. Tũthiĩ ndĩcũthagĩrĩrio Jesu. Na ndakena mũno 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 mũno. Thank you Baby Top. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra family ĩno. By the way, kuma mũthenya wa mbere Baby Top akoretwo hamwe na family ya Betty na ndarĩ atũrekia. Ngai witũ arokũrathima mũno. Thank you so much. Niĩ ndetwo o njoe mbeca tondũ nacio mbeca nĩ tũrabatara. Nĩ ndĩrona tũrĩ aingĩ na nĩ tũkũruta mbeca biũ. Twambĩtio nĩ my friend haha Kabu wa Bonfire na Adequate Safaris. Airĩtu gaitũ ke haha Maureen, ũgama na igũrũ Maureen, tusimame tu tumpigie makofi mazuri. Adequate Safaris na ikarathi twina Sara haha mtalii ĩtagwo Fachias nageragia mũno facho nĩ Fachia nĩ sawa alafu mutige gũcũkũndĩca mũno na gĩthũngũ atĩ ĩtagwo atĩa Jane? Ndagwĩkuga bad brand handũ tuma Baby Top na hakwaragio gĩthũngũ na ithuothe tũkwaragia gĩthũngũ. Rĩu hena mũndũ akĩaria rĩ handũ hauge atĩ ndirĩ na bad blood, ndirĩ na roho mũũru, tumia augire ndirĩ na bad spirit. Thank you, Chairman. Na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda tuoe indo. Mũndũ ũrarĩ gũkũ ira guoko igũrũ, wale ambao walikuwa hapa jana, hebu tusimame wenye walikuwa jana. Simama tu. Mũndũ mũrĩana na ndikũmũthĩnia. Wenye walikuwa jana, tuwapigie makofi mazuri hao wote walikuwa jana. Wenye hawakukuwa jana tusimame, lakini mtigakĩrũgame. Wenye hawakukuwa jana tusimame. Tusimame tu. Ũrakĩmenya ndũrarĩ kuo. Ĩtiguo ĩ? Yeah. Paul Moi ulikuwa huku jana? Utugatani. Thank you. Hawa ni wenye hawakuwa jana. Rĩu ũngĩkorwo wĩ mũtumia kana mũirĩtu ikara thĩ ũtige arũme marũgamĩte. Arũme othe acio marũgamĩte ũkaina haha mbere. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Tuwapigie makofi mazuri, tuwapigie makofi mazuri. Ukai. Jimmy Gate, Driver 001, Maono Lands Limited, Peter of Gatanga Reverend. Eni, mutimahũrĩre rũhĩ rwega. Hey namba, hey namba. Namba ya Jane. Ũrĩa ũkwaria, ũrĩa ũkũgeithia andũ handũ-inĩ ha andũ acio othe. Arata aitũ mũndũ ũgwĩtwo Njoroge James na Bishop Ben nĩ maratũrutĩire wĩra mwega mũno mũthenya wa Monday na Tuesday, magĩtũhe ambulance free of charge. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Mũkĩgeithanie o ndagĩka ĩmwe. Mũrĩega, mũrĩega. Ngai amũrathime. Thank you so much. Thank you. Ũguo namba ya thimũ nĩ 07 0720 560 892. Mũrĩega. Mĩgũnda ndĩthiraga goro. Njĩtagwo Kĩnyua wa Iratũ na ona niĩ ngĩũkĩte gũcakaya Betty Bayo tondũ akĩrĩ mũrata wakwa na kũrĩ family ndĩmere pole sana, ona ithuĩ no tũkĩhutĩtio. Ngai amũrathime. Thank you so much. Arĩa mena cash haha tũrĩ 0720 560 892. 0720 560 892. Na kuma kũrĩ Maono Lands Limited 10,000. Tũkamũhũrĩra karũhĩ kega. Icio nĩ ciana ici. Atuma. Yeah, ametuma sahi. Yeah. DJ Mac D ametuma sahi 10,000. God bless you. Kafamiano ni sahi na ametuma saa hii 3000. Thank you. Njoroge James 5000. 0720 560 892. 20 560 892.